twere macinani guikaire atia macinani ni kwega nigukienda kuoya kamweke gaka ndigigeithia andu othe maratuthikiria na baratha ciothe ndacokire kumenya tugika baratha guku ni gukorwo na baratha ingi cithiaga kuria matura-ini kwi baratha ya ngecere kwira gitongoragio ni Pastor Jachwime na Wairiina wa PCA ni patron iyo ni ya gikama hengi ikoragwo haria Njomacha wa Ngigi nao ni ingi ikoragwo kwi tongoragio ni ya Mutua na Aunau iyo ni ya Gatonye na ingi ikoragwo haria Hathithi ya mundu witagwo Mwangi haria Nyathuna mukawa-ini wi hau mathia guthikiriria na gukioya nutse ngeithie baratha ciothe hengi ikoragwo haria Kamoria ni Karungubi handu anake baikara hau na athuri yatagwo Karungubi agetagwo Karungubi na hau ni ukumakora mena baratha na hengi ikoragwo hawa Mukuria Gikuni mukawa-ini riu twi baratha guku ni ukoraga naku kwina baratha ingi ndicigeithie ciothe cia bururi wothe na tuge baratha ino ni thomithitie andu ingi ni marathi makimenyaga uhoro na no ithuĩ no tugithia tugika research niguo tugikorwo tukiuga bururi uria urathie njoke njikare o ndirio hau ndikihe andu igana ona pole na ihenya muno twina murimi uria wa gwitu wambiririe uhoro wa kurima thukuma na retithi na ndani etagwo Kigathi Mujoba ni ahurukite no haria Kaimba Kagahuho ni murimi watuonirie maundu maingi tukamuhurukia rucio niwe tungiuga murimi wa mbere wa kurima vegetables kuria gwitu hemwe mwanake ungi murata wa kwetagwo Njenga wa Headman atigitwo ni mutumia wake mutumia ungi murata wa kwetagwo nyina wa Mwihaki nake atigitwo ni muthuri wake PC haria Mweteta na itwarathi kuhurukio muthi cucu wa Gathithi wa haria Gathiga na ciothe ndikimeretwo gukorwo hamwe na no wageithio ni tata Judy wa haria Tigoni na njira ati ni endete Kanyimeme ni undu wa urimi na kukurari munda riria kwenda kumenya namba ciaku na mutumia ungi witagwo na kesa ucio etagwo tatani wa Solomon haria Kaboca nake ni murimi wa thukuma muno na baba nake riu ndaga Kameme kinya githi kurima thukuma agakua rigwo igwa turaiga akigwe murio na mutumia wakwa uri ndake mageithio na ri othe maratuthikiriria na njokeria andu a Kenya Power ile turatindire nao ile gwitu kwa na breakdown ya line main line turaoyana na kuma 5 no by the igire turahotete gucokia mwaki ingi macokerie timu ya turana utuku gucaria kuria thitima ciragwirirwo ni muti thengiu muno tondu andu aitu riu me utheri-ini. Thank you Mheshimiwa Mutonya kwero atia ni kwega muno ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu mwena wa Siguna na andu a Kiambu no turatindika na tutire na uru wiki yakwa ni yakorwo njega ona ni njoe mweke uyu ngeithie mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri na baratha iria ciothe ci matura-ini icio cia gwetwo ni Mheshimiwa Eddie na ingi nyingi ta ya haria ha Salome haria Kikuyu na kuria Kiambu town na eri kwa Matara Sacco njira matatu ciothe mathaa maya cia Matara Sacco cikoragwo ci thiini wa baratha na koguo ngioe mweke uyu ndimageithie muno wiki yakwa ni yakorwo njega na kaundu karia kangenia muno wiki iyo ni ati muthenya wa Jumatatu mundu gwitwo CS Matiangi na mundu gwitwo PS Kifisho ni maratucereire kuria gwitu mwena wa Ndeia de ward ya Ndeia na maroka mena maundu maingi mega muno ni maratuheire sub county Ndeia ni ratwikire sub county uria wi Ndeia kuma mwena wa Thigio Broti kwa Nduthiro yo Nderu wa Somari Makutano Ng'amba kuria ndu mathia kuria nyama kiawanda kuguo thani kuratwikire sub county ati umuthi uyu Ndeia ina DCC ati umuthi uyu Ndeia ina fully fledged police station ati umuthi uyu Ndeia riu ni gukorwo na registrar wikarite haria ciana cia ciaro makagira bathi hau magathi kwiyandikithia ibande kou na maundu mangi ta macio na Ndeia ni yumite haraihu muno tondu kuma ni nguririkana twaingira uguo twathurwo mwaka wa 2013 thini wa county assembly MCA wa mbere wa Ndeia Mheshimiwa Mugaturaga ugaga Ndeia no kuo wondire thini wa county no gutari nginya na sentimita imwe ya rami umuthi uyu rami anjitie kuma thogoto igathie kumira haria Mutarakwa kuu thini nginya tu shopping center wathie Buroti wathie Royo wathie Nderu Matawa na rami ati umuthi nginya ngienda kuona design iria thaka muno cia manyumba manene mahiga no thire riu karaini bara-ini iyo yothe ri guthio gicionaga kuria Kienda na koguo ni achievement njega muno na tucokie ngatho ni tondu wa ikinya riu na Mheshimiwa Mwathi niwe chairman wa committee ya national administration na no raki hostete atongoria cieri na tukimucokeria ngatho ni wira mwega ucio ararutire Ndeia riu ni gukira ni kuriruka migunda riu ngwiciria riu mundu utari na kanyamu kou riu ndikari akota kugura riu ni manjia kumenya value ya migunda yao tondu riu ti Ndeia iri tarakinyirikaga tire etagwo Ndeia ng'ombe riu ni Ndeia ya matho
gĩthomo na ndĩa ya development na koguo ngĩcokia ngatho na ngakena tondũ nĩ ũkĩmenya ndĩa nĩ ithuĩ twĩ Sigũna twakanĩte na ndĩa mwena ũyũ ũngĩ na nĩ mahũrwo nginya nĩ Maathai nĩ ithuĩ nginya tũngĩakiumĩrire mbere andũ a Kanyanjara na andũ magũthiĩ kũmagitĩra na koguo rĩu tondũ rĩu kwĩna nginya security nĩ tũrakena mũno tondũ mwena ũcio nĩ ũkũgacĩra. Wonderful. We mũikari wa ndĩa ndũkanahenio nĩ mũndũ wĩrwo thirikari tũtute wĩra tondũ maheni macio nĩ marathiaga magatheremio. Mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ anga thirikari ndũtute muonie barĩ rami na muonie maũndũ na thitima nĩ ũikaga nginya president magĩthiĩ mathire na kũrĩa ndigũ-inĩ kũndũ kũraihu mũno thĩinĩ na rĩu guothe nĩ thitima maĩ marĩa me mwena ũcio mahũrĩtwo maingĩ mũno niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩ andũ a ndĩa mangĩaria acio nĩ monete wega wa thirikari ĩno. Agreed. Mheshimiwa Gĩkama Mwaũra. Gatonye ngeithi nyingĩ kuma Gatanga itũra rĩtagwo Kĩrwara andũ a boda manjĩire ndoka ngũgeithie na boda cia harĩa hetagwo ha Kairũ kana gwa Kairũ Rũirũ ona manjĩire ngũgeithie mũno na ngari cia ũkui cia kuma Thĩka gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũra na kuma Thĩka gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndaka-inĩ ciothe ciranjĩrire ndereba aingĩ ao manjĩrire ngũgeithie na nĩ mathikagĩrĩria baratha njokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ na ti mũtugo atĩ no mũhaka ngacokeria arahũka ngatho no nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩũka kĩroko gĩkĩ no nĩ mũkoragwo mũtũhete gĩtĩo gĩa gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ koguo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njoke nyongerere o kaũndũ kanini igũrũ rĩgiĩ bara na thitima. Tene kũrakoragwo kũrĩ kĩama kĩnene ũkĩrwo mũgũnda wĩna bara na thitima rĩu ona endia mĩgũnda kĩrĩa marabatara nĩ gwĩkĩra maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mũgũnda wao tondũ bara na thitima nĩ igũkorwo igĩcera matũra maingĩ bũrũri-inĩ kasi matũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ koguo nĩ value ĩrĩa mwendia wa mũgũnda arĩheaga mũgũnda ũgakora nĩ gated community kana nĩ arigicĩrio maũndũ ta macio no ndũrĩendagia mũgũnda tondũ hena bara na thitima nĩ tondũ wa kĩ bara nĩ ihunjĩte bũrũri-inĩ na thitima igakorwo nĩ ihunjĩte bũrũri-inĩ na no tũretĩkia ũhoro ũcio no ũgũthiĩ na mbere na nĩkĩo no wega ona tũgĩikia kura tũrore no ũngĩthiĩ na mbere na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ĩgiĩ waki wa mabarabara na ĩgiĩ wĩkĩri wa thitima. Ũndũ ũrĩa Gatonye ingĩenda kwarĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie na ũrĩa ũkĩrĩ ngathĩti-inĩ na ũhoro ũcio nĩ wĩgiĩ mathirĩ especially kuma mathirĩ ma thirikari cia county na reke ngwĩre wonaga ko karĩhwo rũcio na hĩndĩ ĩmwe nĩ wega kwaria matondũ twanakorwo kuo na ũgakora mathirĩ marĩa thirikari na ya county ĩnamo maku no maingĩ no werĩtwo mbeca already nĩ irarekererio koguo ũhetwo hope na ũrona aiko thirikari nene ĩgũkũhe hope mbeca ici nĩ ciumaga rĩ ona niĩ ndĩ mwonjoria kana ndĩ Mũkenya ona niĩ no ngene mũno gũ supply kĩrĩa ndĩrerwo no supply na andũ aya makũ approachaga ina wĩ kaũndũ gaka nĩ kahũthũ ona woya ngombo haha ona ndũngĩkorwo ũrĩkĩtie yani ndũngĩkorwo ũrĩkĩtie mwaka ũmwe kana mĩeri 6 koguo nĩ kaũndũ ũkuoya ngombo na ũrĩhe na ngwĩre kwĩ kũndũ kũmwe ningĩ onjoria makoragwo magĩtĩrwo mbeca cia naihenya na ũrĩa ũreterwo mbeca cia naihenya noguo interest rate ĩkoragwo igũrũ mũno koguo wĩcirĩtie atĩ tondũ nĩ ũrerirwo na haha mũndũ ũgwĩtwo ende ndakangue ũru nĩ ũrerirwo nĩ MCA mawĩra nĩ maraumire ndũĩ rĩu nĩo makĩranaga kwĩna wĩra maraimire rĩu gĩciria ona ũngĩteng'erera mbeca kwang'ania kana nĩ cia pyramid kana nĩ cia kĩ nĩ ũgũkorwo warĩhwo ona kana nĩ ngombo cia bengi koguo nĩ ũhoro ũkoretwo na kĩeha mũno kuona mũndũ atũraga thũithaga wabici-inĩ cia magavana atĩ arĩhwo no mũndũ ona ndaraikio ritho na indo icio imwe Gatonyereke ngwĩre ona nĩ gũthira ũgakora ona nĩ ihũthĩkĩte mũno wathiĩ wabici warora kĩrĩa gĩkũu wona nĩwe wa supply kana wona bara ona nĩ anjĩrĩirie gũkorwo na marima tondũ nĩ ninĩte mwaka na kana gacĩdi na ona ibati rĩo rĩenyewe nĩ rĩgatikaira rĩu ũgakora na ndũrĩ warĩho ona kangĩũka gwĩkwo value ĩkwĩrwo atĩ nĩ warĩhirie goro kangĩrorwo goke gekwo value rĩu ningĩ nĩ gacuhia biũ tondũ ihinda rĩrĩa gakoretwo gakĩhũthĩka koguo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩikarĩrwo thĩ nĩ maabitha kana anyiti itemi a thirikari nene na thirikari cia county na gũkoragwo na ihinda rĩrĩa wa supply nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩhĩtwo tondũ rĩu kwĩna thĩna mũingĩ mũno na ũndũ ũyũ nĩ ũhotometie mĩtũrĩre ya andũ tondũ ndwarĩ na interest nene no wĩrĩtwo he mbeca cingĩoneka rĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca no ta ũrĩa ugire
ciringi mũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ rĩu ona rĩmwe magwĩtagia mbeca gĩtagwo gĩtuĩku rĩu ũgakĩneana nĩ ũrĩa wĩ excited nĩgetha maũndũ maku maharakicwo kumbe ũrĩa warĩa gũkũ erekeire hangĩ ningĩ arĩ o gĩtuĩku rĩu we nĩ arĩire no ndakũririkanaga koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo na kinyi mũno na nĩ nyonete mũtongoria wa bũrũri national event ithatũ akĩarĩrĩria maũndũ macio na that is the problem that we are having tondũ hĩndĩ ĩmwe ona treasury nĩ yugaga akorwo mũtikwamba kũrĩha mathirĩ marĩa tũtikũrekereria rĩu ningĩ maikarakara ũkona nĩ manengera thirikari cia kaunti mbeca koguo nĩ wega twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ na he hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri igĩte ona tũtigũkorwo na kandarathi njerũ kana tenda njerũ cia mawĩra matiganĩte gwĩcirio na kaunti nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrũgamia tiga maũndũ marĩa muhimu ta ma health twambe tũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ twambe tũrĩhe mathirĩ maya tondũ megũtũra me mũrigo kana baggage kũrĩ thirikari cia kaunti twambe twehererio mathirĩ maya thĩinĩ wa thirikari cia kaunti ona ũrĩa woke gavana nĩ agakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nake ndakaruta wĩra ũrĩa ecirĩtie no arute tondũ ena kĩmũrigo kĩna gũkũ thutha kama nĩ akĩgweta na ĩkoragwo kaunti-inĩ o kandagĩka ĩmwe na nĩ ũrerwo nĩ Gideon Gacara MCA wa kũu Ndeiya nĩguo arera mũtonya nĩ mekomitire Gideon nĩ komitĩte mĩgũnda yothe ĩiyĩtwo nĩguo makorwo na magĩaka sub county headquarter nĩ aruta wĩra ũcio gũthiĩ gũkirĩma mĩgũnda yothe ĩiyĩtwo nĩguo wĩra ũcio ũhakikice na nĩ makĩgeretie mena MCA mũgwanja gũtwara matawa kũu nakĩ nĩguo Ndeiya ĩkorwo ti Ndeiya ĩrĩa yagĩtagwo Ndeiya ya ng'ombe rĩu nĩ kũndũ kũngĩ ũrĩa ndegwo kũndũ kũretwo mũthaiga ndogo kana nĩ ndũ kũndũ kwega mũno na andũ aingĩ marorĩra na kũu na nĩ ndĩrakĩona endia gĩkorwo na mũgũnda Ndeiya rĩu nĩguo Gacara nĩ atwĩraga tũthiĩ na kũu na no amenya by the way ona SGR ĩ hakuhĩ mũno na hau koguo nĩ gũthiĩ ĩteithĩtie kũu nĩ ndaigua mũhecimu agĩkama akĩgweta ũhoro wa pending bills na no njĩre ona andũ arĩa angĩ mararuta wĩra na county ũguo mwaiga ũmũthĩ nĩ tũkũnyitanĩra na gĩkama na gatonye andũ iria mũno matrendete na county nĩ monete thĩna na nĩ thĩna ndĩreciria nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ wega kwĩraga andũ ũhoro wa ma na nĩ tũrĩũka haha tũkĩaria ũhoro wa county iria cirutaga wĩra tondũ county mwahota gũkorwo mũkĩheo he nyamũ ciĩtagwo exchequer ciumaga thutha wa hihi wa mĩeri ĩtatũ iria mũheagwo nĩ thirikari nene na inyuĩ mũgakorwo nĩ muoete igoti kũrĩa mwahota gũkorwo mũraheo mirioni 700 nĩ thirikari nene ũgakoraga mĩcara nĩ mirioni 600 na he ingĩ ciĩtagwo recurrence expenses ici cia maguta na kĩ ũkona rĩu pending bills ta rĩu mwĩna billion almost rĩu Kiambu no almost a billion ũkona hatirĩ ciringi yatigara ya kũrĩha andũ aya niĩ no njũrie kwao mbeca ici tondũ tũgĩka budget tũkorwo nĩ ta kwa transport tũkorwo twĩkĩrĩte mbeca cia budget cia mabarabara na cia kũrĩha matawa mau na cia kũrĩha mathibitarĩ mau no ũkona citirathi citiroka cibactĩtwo korwo rĩu niĩ no njũrio na ũrĩa ingĩciria nĩ mbeca ici andũ makarĩhagwo kũrĩa nĩ treasury direct tondũ rĩu cithiaga ciũkĩte ũkona tarĩu no ngwĩre andũ twakorire 2018 tũkĩingĩra previous regime ĩrĩa yarĩ kuo ya Honorable Kabogo nĩ atigire pending bills Honorable Waititu nĩ atigire pending bills na rĩu kwĩna ici ciria ya occupy ũmũthĩ ũkonaga andũ aitũ tarĩu niĩ no ngwĩre ndĩna barata ithatũ ciragathĩrĩrio ngathĩti-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩihũria gũka gũcithondeka twĩna matawa maingĩ yani ũgakoragwo tondũ thibitarĩ ndambirie gwaka kũrĩa Gathiga nĩ yagire mũndũ wa gũka kũrĩkia tondũ wa pending bills icio cigakoragwo rĩu gũtirĩ maendeleo mũngĩka tondũ we na ndũgĩthiĩ kwĩra contractor moke matararĩhwo koguo nĩ gũkorwo wĩ thĩna mũnene ũkwenda wĩikarĩrwo thĩ tondũ president nĩ kuuga igaga no kũ implement nĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ contractor itũ nĩ gũtahwo maratahwo na angĩ marwarĩire mathibitarĩ hau no njũke na njugĩrĩrie ũguo tondũ nao marutĩte wĩra gwitũ ndabocirwo ũmwe kũmũcangithĩria thibitarĩ na mbeca ciake nĩ ciru kaunti-inĩ itũ okire agĩaka tarĩu ũcio ũmwe wakire thibitarĩ ya Gathiga ũkona akire arathiĩ akarwara ndangĩona kinya mbeca cia gũthiĩ kũrĩha thibitarĩ no kaunti ĩna ta mirioni cia Kenya rĩu nĩ ũndũ ũkwenda ũrorwo na njĩra nene na ũhoro ũcio wendĩkĩtwo gathĩti-inĩ niĩ nĩ ngũwĩkĩrĩra kwĩna mathĩna maingĩ tareke njũrie kĩũria gĩkĩ Mheshimiwa Eddie kaĩ nĩ ndetĩkania nawe hihi no gĩkorwo na tũmaũndũ tũu tũingĩ no kaĩ gũthiaga atĩa ũgakora hena pending bills igĩrĩ na ciarĩtie na kweri ciarĩtie na ciũria ĩmwe nĩ ya 2017 ĩngĩ nĩ ya 2018 no ĩno ya 2018 nĩ yarĩhwo
neno ngide na 2017 atika kulihwo no nĩ bill igire clean ngona bado no kulika mwene niguo gitagwo do you know anybody na nĩ tukwenda tukorwo twe honest to riu no ngwĩre tarĩu he mũtumia wakire 2014 niĩ itarĩ kuo agĩaka thoko kũrĩa Karuri atũra okaga gwakwa mũci thinga mũthaithanĩre ka he mũndũ tũkũmenya tondu tarĩu he ũngĩ ũrendirie kĩa gĩake nĩguo save loan na nĩ barakire kũrĩa tarĩu akĩte Gĩthũngũri he ũngĩ wakire gwakwa na force loan Nissan ciake gũciendia athia karĩhe tarĩu ũcio wĩtagwo Samsu athia karĩhe loan rũrĩa rwa county na ũkonaga nĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ county no ũngĩrora rĩngĩ ni andu marutite mbeca cia ku ni undu kwenda uroro ona the who do you know no korwo ni tariu gikonde mutongoria department kana whatever kana ona governor dikioi ringi haria hena interest haria ndiramenya hena kindu giakwa hau hakamba hakarigwo nigetha ni njamu cikwenda tukona open system na kwende gwatwikite ona no mari kurihagwo ni treasury direct uguo ne gugiciria mweshima mutonya in fact ni kaundu kagirwo ni kurorwo na njira nene muno ni ndanakorwo DMC koguo ni njui mathina maria ma contractors mageragira ukona mundu urari na riri ni aigira depression ugeni atahwo ugi biashara ciake ciothe ni ciahuka akigeria ku maintain roni ruria kungi nginya ugakoraga ati nginya roni ruria woete bengi ni rwagire interest ne nginya gukira mbeca iria wari urihwo ciothe ati ona by the time urihwo hatiri kindu na gigukinyira urerwo nginya wongerere bia ingi so ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene muno na ni nguririkana hena kaundu kokite na kari thini wa BBI ngorono ririkane ketagwo prompt payment bill gutwika ati contractor no arute wira arihwo within 60 days no ni ti andu ingi muno mathomaga nyamu ici andu ingi ma concentrate na kuga niturathondekirwo prime minister ganado but there were genuine issues ciagirwo ni ku addresswo ciagirwo ni kuererwo na citwarwo thini wa bunge kana senate na citigirirwo ati ni ciahitukio nigetha andu itu matige gucafa haria thi ni kwari na gitumi kiria giatumire nginya president auge no muhaka to clear pending bills ici ciothe angikorwo ni murenda mukorwo mukiheo mbeca rita ringi cia development ni tondu mbeca ici ri ciarihwo contractor ni aguthie arihe andu ake aria akombore kuria akomborete marori ni aguthie kuria kware-ini kuria ararutite mahiga macio kana kuria ararutite maramu macio arihe andu acio mundu ucio nake ni aguthie haria arari na gathire karaji ararite kana ucoro arendeirio mathaa ma breakfast athie arihe ugakora ati nyamu ino ni guthie ni thiaga giteithagia andu na nikio onaga nginya tari ona hindi no president aramikire speech guku Kirinyaga akiuga ongoro turathondeka irathi 10,000 nike ma contractors mothe makorwo me loko nigetha mugerie muriukie economy ya matura macio na guo ni kaundu kagirirwo ni karorwo muno hi mweshimu edi tondu wi kuria thini wa county assembly no mugerie kuthaita at least kahinda gaka tutigirire ati prompt payment bills ici ni ciahitukio nigetha andu maruta wira makarihwo mbere arafu no wacoka woria issue ya niki mundu na ciothe stiri na issues niki mundu ungikorwo na kaundu ga 2017 agirihwo mbere ya mundu warutite wira ta ucio mweshimu edi agweta wa 2014 na ciere stiri na issues na niho actually uhoro ru wothe ukago karehe thina ugakora ati nginya andu aria maratongoria kana nginya mawaziri na aria methini wa department marenda kwanjia project njeru matari mararikiriria iria ciariko haria mbere tondu iria ya mbere ni mareciriria iria yakineanirwo kickback tene iria contractor ni atahire mbere ni arihirwe yo koguo iyo atiri bata wa twambe twikio tunengere yo turikiririe kaba twambe twanjie project ingi njeru tukuona taru ni ugukora nginya project nene cia mamilioni magana ta thibitari nene taru mweshimu edina ni njui ni uyu guo tondu ni uyu andu akikuyu ni maturite manegenete tondu thibitari ya gikuyu level 4 yagirwo ni gukurwo irikite tene riu nginya umuthi uyu riu ona ndiwi mundu angithikwira ati andu a area kwanja hau thogoto aria mamionaga o muthenya makona riu nginya ni yakuririrwo ni nyeki nyamu ingiri ya bata muno kwanja utarite taru mwena ucio taruta wodi ya Kikuyu ndiri nginya thibitari one imwe ya public so ni maundu magirwo ni gukorwo makirorwo na njira nene na tutigirire ati contractors aitu ni maraigwa me safe makiruta wira thini wa counties uguo wauga na njikire mukonde uhoro ucio na go support na njira nene muno ungienda njire imwe ya gukua na ihenya ni kugeria guthie kuruta wira thini wa makaunti maitu muthi tondu marihi ni uguikara ungikona alright ni to gucoka ri ngithini wa baratha moima o matemo ma ndeto
kana opening statements na tugicoka no twathi na mbere na gukuhe horo wa githomo gitithiraga no ni hari bata mundu guikara kiongagirira ugi na riu Safaricom na njira huthu ya guteithia kuongerera ugi na oho no ukihotanire mbeca mega quiz kuma Safaricom ni web app na kana mobile app na nira kuhe ugi kuhitukira SMS ya oro muthenya na makiria gakuhe kanya ga gwithima ugi wathuka ukihotanira nginyagia ciringi 250 urahinya *421 *84# kana no tume kiugo win kuri 29291 sawa heka undu gutariria ga kuma gwa Safaricom ga mutaratara uyu wa mathomo wa Shupavu 291 ha niho mwana waku arateithiririo na agatirithio ki mathomo nigetha agikinyanire na no ciringinya oro muthenya kuthira utungata uyu twina ciringi 3,000 iria turenda kunengereria andu 5 turenda o kuona kana we ni wingirite kana ni wiyandikithitie mubango-ini uyu wa Shupavu 291 negwirire kwiyandikithia urahinya *291# aikoni wekite uguo twikirie ndumiriri na ihenya SMS na bene ya 20014 andu 5 tumekerere o mundu ciringi 3,000 icio ni cia guteithiriria nigetha uhote guthi na mbere na kumathira mwana waku mathomo na ugi haria mutambo-ini ucio wa Shupavu okay na twambĩrĩrie na ndeto ya mathukuru tondu nĩ ndeto ĩgĩkoretwo ya kũmakania mũno thukuru gũcinwo kũhĩhio nĩ thukuru makĩria ma 20 thaa ici ũguo iria ũraigua nĩ ikoretwo na icanjama kũmwe kaigua arutwo anga nĩ ndaigua thukuru ũngĩ arutwo maroimire magũrũ thaa thita cia ũtukũ kuma thukuru maratembea kilomita 30 nginyagia taoni ya Kabarnet makiuga atĩ anga mwarimũ mũnene nĩ aratũikarĩra mũno nĩ aratũkũma mwalimu munene ni aratuhura tutiramwenda thukuru ngena gwa boys naguo maratembea oro uguo maroiga headmaster ni arakura maitho muno na ni aratwariria na hinya twenda kwaririo kahora no ataramu na nyitite mithiini wa sector ya githomo makoiga ati mid-term break ni guteithiriria ciana ici nigetha ikona guhirio ati ni matwarithirio buruguto muno tondu na hindi amerega kuhinga mahingite kahinda ya kiumia kimwe ngwera kuigwa woni wa aheshimiwa aria twina thini wa baratha maundu-ini maya megie githomo actually twambĩrĩrie nawe Edioro ringi okay thengio muno Gatonye ni undu wa mweke uyu no tunyithanie uhoro ucio wa andu aitu ethi na turi na uhoro wa kura tondu andu ethi nio turatangetaga ni Gatonye ndarora rucio rwitu ngaigua tha muno tondu andu ethi young people titaria tuoe taguo ngirora cukuru ici maraiga maheo breki maikarire mieri 7 no wali mathina maria turari namo mĩciĩ-inĩ tondu riu indiscipline niguo twagĩrĩire na cases nyingĩ cia ciana kũgĩa ciana macoka cukuru nona riu ni kwagire ndiwe kana haria twaigire discipline tukimeiga kando to we ni wamenya uria twahuragwo ithuĩ na ikio turi uguo turi mwana thikũ icio na kumwira ekĩundu tondu ni hotire ku interact na youth ingĩ gĩthi kũmera bata wa gũkorwo wĩna vote yaku no menye tũratagetaga kuma andũ arĩa mekire kĩgerio kuma 2017 2018 2019 2020 na 2021 koguo nĩ tũrarĩ namba nene magakũra ona matirĩ na mũrigo ũcio o meũrie ũhoro wa makorwo magĩchat magĩkatia no matikwenda maũndũ maingĩ arabu tekinoronjĩ ĩno ĩkuo gwĩcia nĩ ĩrathũkia macukuru maitũ ũkonaga ciana ona ciĩrwo citigathi na thimũ nĩ cikorwo na thimũ tondu ũrĩa gwĩkaga ya mbere ya mbia nĩ makorwo na tarĩ tu WhatsApp group twao tuothe makaiga ithuĩ tũrekona ĩyo nĩ mararia cukuru na cukuru na nĩ gwenda kũrorwo discipline kinya thimũ kinya kĩ tondũ tekinoronjĩ ĩno igũrũ rĩrĩa wahe mwana waku athi na thimũ ĩyo no ĩrehe maũndũ mega kana maũndũ moru tondu ũngĩrora no ũrigwo aya macina na angĩ macina it's like series ya maũndũ marekĩka tondu marenda kuonania twega gũkĩra inyuĩ matekũrora rũciũ na riu tũngĩcoka kĩratu-inĩ kĩa mũciari tondu niĩ ndĩ gũkorwo ndĩ MCA mathĩna marĩa tũrehagĩrwo nĩ aciari ũmenye ta rĩu nyamũ ĩno nĩ nyamũ tũreta condensed program iratũma mũciari athĩnĩke na njũrie na board citũ cia macukuru na head teacher maitũ hĩndĩ ĩno tiyo njega ya gũtekĩra advantage rĩu gwĩ mũciari ũrokire ira gwakwa akĩrĩraga ofici-inĩ marathire tondu nĩ kwarĩ na tarĩ kamũkomo maragĩtwo marĩ ũhathara ĩrĩa yekire o mũciari nĩ kũruta 5,500 no nĩ hathara ongererwo na nĩ ndarĩkĩtie kũrĩha bithi ĩrĩa ĩngĩ ya 16,000 rĩu ũkona mũciari ũyũ na kinya cia kũrĩo nacio cirakorwo ciĩna thĩna rĩu arimũ aitũ na board rekei tũkorwo tũrĩ a Kenya tũkorwo tũkĩmenya tũraikara Kenya andũ aciari aitũ mena economy problem nacio ciana citũ nĩcio cimagiire ũguo tondu rĩu ũngĩrora ona inũka ta rĩu kwĩ mũndũ hihi ona ũhũthagĩra 2,000 mũciĩ mwana kũinũka ũguo
rĩngĩ tigiti na maũndũ make mothe 3,000 nĩ ciathiĩ ũguo na nĩcio kũgeragia gũcokanĩrĩria ũmũrĩhĩre tamu ĩyo ĩngĩ nĩ mwacoka mwahũrwo baini ya 5,500 rĩu ũkona mũciari ũcio mũrigo akuire na ingĩ tũrona twĩna ĩrathiĩ ĩgatũkagĩa na andũ maragĩa na depression ũngĩthira ngari gatonye ũguo ĩrorere ũkuona thuri gũkũ makĩyarĩria ĩatara nĩ ahetwo haha cukuru nĩ ahetwo haha hena mathĩna tarĩu andũ aingĩ mawĩra mao maingĩ nĩ hĩndĩ andũ mageria kũhwĩrĩria mawĩra ma gũcokereria mawĩra mao rĩu nĩ hĩndĩ njega tuikare ta Kenya tuyuria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwarimũ korwo nĩ nĩgũthameire cukuru ĩno rĩ na ndĩrenda gũthondeka mbeca nyingĩ ũkĩrĩa ũrĩa mbeca ciakwa tondũ ingĩ ti ciaku ti cia thirikari tondũ wamenya thirikari ĩkĩheanaga mbia rĩrĩa wekĩrĩra aciari mbeca ici na waigarekia hinya rĩ na ũtarĩ ũrĩa gwĩkaga rĩ muongererwo 5,500 muongererwo nĩ cia damage iria ciana cirekire cigũtũra hau ciũkaga ũthiĩ ũgakora nĩ ciongererwo mwacoka mũkerwo ningĩ kwĩna project ya mbathi kwĩna project ĩngĩ ĩrekwo nĩ hĩndĩ njega aciari arimũ aitũ tũmenye aciari aitũ maimaga Kenya na Kenya thaa ici kwĩna mathĩna ma uchumi tondũ no ũgũre wĩ MCA mathĩna maingĩ wona tarĩu nĩkĩo ũigua wa maka mathĩna maingĩ we nĩwe wĩ mũtongoria wambaga kũreherwo ukona mũciari nĩ ma ena genuine concern tondũ ũyũ mũndũ ũngĩ wa thirikari gwaku rĩkuo akũroka nawe rĩu wĩna mathĩna ta 1,000 nawe wĩnamo maku ma maũndũ ũguo tondũ matũra-inĩ kũrĩ ona mathĩna mangĩ nona rĩu mau nĩ mangĩ tarĩu mau ma pending bills matũgiaga to gũtirĩ mũndũ gũka koguo bara no njũru koguo nĩ ona kĩrĩa wa save nĩ ũgũgĩcaria kahiga karorita kamwe ũgaita tũmaiga harĩa harĩthũkire mũno ũgakoraga mũndũ wothe ena thĩna na koguo ciana citũ ndiũkaga tũrĩambagia harĩa wana twĩkĩre nyamũ ĩtagwo tene nĩ twathomithagio CRE na social studies andũ mathomithio mĩtugo mĩega na mĩrũngĩrĩru ndiũkaga CBC ndĩrathoma CBC kana nĩrekĩra maũndũ mau tondũ CBC ndĩrona tereka maũndũ technical no na mohoro nĩ cikwenda ĩkorwo tarĩ kaũndũ ga gũthomithia andũ gũkorwo atĩ rĩrĩa wagũthamwo wathiĩ gũcina mwana ũrĩa ũngĩ nĩ ũru nĩ imoro nĩ imoro tondũ rĩrĩa mwana akua rĩ ndũĩ ona matirĩ na ũhoro ona nĩ mũgũta celebrate ma celebrate yani ithuĩ nĩ tũrekire kĩũndũ kĩrĩa craziest to ũngĩrora nyamũ icio mararora nĩ ũracinda na gwĩka craziest thing matekũmenya maũndũ mau meka mũciari no ũyũ ĩkua mũrigo ũcio okay tuthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mutonya na kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo ona tũgĩtinda tũgĩciria maũndũ manene maybe the plain old kiboko maybe no yo now I don't know igua ta icio ciranegana cikaiga atĩ cirenda cukuru ĩhingwo kana ciracinire cukuru tondũ nĩ cirahũrwo mũno nĩ irakũrĩrwo maitho atĩ ciana cia thikũ ici reke ngoe angĩ maigire atĩ ndimacena maitho manene nangĩ maraigire ona ndarĩ na capacity atĩ ararutirwo cukuru ya day rĩu ararehirwo cukuru nene ĩno itũ rĩu nĩ nene makĩria nĩ nene kũmũkĩra rĩu nginya ũkarigwo nginya ona mamenyire maũndũ mamwe thĩ so nĩ kaũndũ I think agĩrĩirwo nĩ karorwo mũno wa mbere technology ũgũkorwo atĩ nginya arutwo ũmũthĩ ũyũ nĩ marathiĩ irathi mũndũ wĩ form 1 form 2 form 3 nĩ arathiĩ kĩrathi na thimũ ĩyo wa mbere ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ ũbanwo biũ na weherio tondũ iyo niyo one channel ya mbere ya communication na outside world na andũ arĩa mena nja iyo noyo ĩramateithia makamenya hena mũndũ wa nduthi ũkoragwo harĩa stage-inĩ tũngĩtũma betũrũ athiagĩre irehwo ikungĩrio handũ fulani na tũcine cukuru hĩndĩ iyo channel noyo raigua ũtoguo Mheshimiwa Eddie agweta mena WhatsApp groups nyingĩ mũno cia arutwo atĩ ũgakoraga kĩũndũ gĩatua gwĩkĩka within 1 week cukuru ta 30 nĩ ciracinwo ũkarigwo andũ aya macemanagia kũ magakorwo makĩaranĩria nĩgetha make maũndũ ta mayo ũguo issue ya midterm break nĩ njega na ngwĩciria it is time maragĩrwo nĩ gũkorwo magĩcokia ũhoro wa midterm tondũ curriculum ĩno kwaria ma nĩ nditũ ona wĩ mũciari nĩ ũraigua nĩ nditũ tondũ mwana nginya ũrakora atĩ ndagĩka homework ũtarĩ ũrathiĩ hau kũmũteithĩrĩria tondũ hena maũndũ we nginya ũhana tarĩ ũreka homework nyingĩ kũkĩra acio nĩ a4 arĩa maragomania secondary nĩ system ya tene system ĩno ĩngĩ but hena moritũ meho mokĩte tondũ tarĩ ũngĩrora nginya system ya curriculum rĩ ona aya me high school rĩ nĩ ũrakora hena tarĩ tene arutwo magomaga second term tondũ nĩ onekaga tarĩ ndaihu mũno arĩa macomokaga kuma May magathiĩ nginya kwĩ August ũgakora rĩngĩ nĩ marona kahinda kĩu gĩkĩ nene mũno rĩu nona harĩa rĩu ĩcokete rĩu arĩa aingĩ wonaga makĩgoma haha nĩ arĩa metigagĩra MOOC
moke nĩ oka nĩ mapanika othe anga kĩhinda nĩ gĩakinya marealizaga mahinda ma kũhinga cukuru kana ma kũinũka rĩu nĩ makinyire mũkona hihi reke tũheo kahinda nĩgetha tũkorwo twathi gũthoma hanini marikabe kahinda karĩa hihi maraikarĩte kũu magĩthaka na maũndũ mangĩ ta macio then ũcoke ũririkane ciana ici nginya nĩ ciagĩte sense of responsibility atĩ mwana ũyũ hatirĩ ũndũ nginya ekaga nginya mũciĩ ona angĩũka nyũmba we wĩ mũciari no amwandĩkĩire mũndũ wa wĩra nginya nguo ciake ndahũraga ikaigio hau you know hatirĩ ũndũ monaga mũnene na nĩkĩo ũrona nginya generation ĩno nginya yauma cukuru na mangĩtinda makĩhũrĩrwo ndarama merwo makaregister matingĩregister gĩthurano matiũĩ gĩthurano nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ o ũrĩa mũrĩthura arĩũkana no harĩtwatha na ndarĩ na ũhoro you know matirĩ na responsibility ũndũ ona ũmwe ndararirikana nginya athi acina ndomu itanda cia hĩa ngondoro kĩu kwanja tondũ kwanja mũrutwo nĩ ũkaga na gĩkondoro gĩake kĩu kĩa hĩa wathi woraga icio ciothe cia cukuru ĩyo no ũbunje mĩrango na deski mũciari waku nowe ũrĩkua responsibility ĩyo tondũ angĩkorwo nĩ kũhĩte rĩ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũthenya wa gũcoka inyuothe mũripotaga na mũciari waku na akorwo na mbia kaci mwambe mũtuĩrwo ongorwo nĩ 5,000 inyuothe mũke na 5,000 rĩu ta hũra mbica rĩgatonye tondũ ũkĩrĩ mũciari ũreheirwo mbiro ya 5,000 fees ona ndũrakoretwo warĩkia kũrĩha no gũcaria ũracaragia MCA waku kana mũmbunge waku akũhe basarĩ rĩu ningĩ nĩ wongererwo mũrigo ũngĩ na ona ndangĩadmitwo rĩu ici citarĩhĩtwo mbere rĩu ona ti fees ona ĩramba gũka mbere rĩu ta ici tondũ no mwaka maũndũ magĩthiĩ na mbere ũcoke igũrũ wa ũguo anjie gũkwĩra ngũrĩra ithandũkũ rĩngĩ rĩrĩa ndĩrĩraheire ngũrĩra uniform njerũ ngũrĩra gĩkondoro nĩ kũherithia mũciari wamba watara nginya ona tũtirĩ tũrarikava kuma maũndũ ma COVID-19 na koguo nĩ kaũndũ kagĩrwo nĩ karorwo na njĩra nene mũno ũcoke ũririkane rĩu issue ya COVID-19 na kahinda gaka arutwo maikara mũciĩ nĩ gakorwo ge kanene mũno na arutwo nĩ mathoma maũndũ maingĩ mũno kĩhinda gĩkĩ arutwo aya ũririkane matirathiaga mũno mĩeri ya mbere ta 3 ĩno ũguo ũririkane marakoragwo me mĩciĩ-inĩ mĩciĩ ĩno noyo tũranegenaga gũkũ atĩ athuri na atumia maremetwo nĩ gũikarania tondũ matiramenyerete ũrokĩraga thinacara ũkĩharĩria mwana akiuma ũguo mũthee agacomoka ũgĩikara thutha wa ndagĩka 30 mũtumia agacomoka hwaĩ-inĩ mũrĩcemanio ũtukũ rĩu ningĩ nĩ mũhero mathaa 24 mũtinde nyũmba na ndũngĩcerera nginya neighbor tondũ ona neighbor onake ti ũrenda kũgwatio mũrimũ na kũrĩa ũthiaga na kũrĩa ũguo nĩ kũhingirwo guothe rĩu ũririkane andũ nĩ makorwo na maũndũ maingĩ mũno mathoma andũ nĩ magĩa depression mũno mekũrĩa then twacoka twera arutwo nĩ twahingũra oro rĩmwe cukuru thiĩ cukuru na mũthiĩ mũgathome mathiĩ makora kwanja nginya curriculum nginya nĩ njenjie nginya ona ti ũrĩa marathomaga atĩ ndeka thikũ nini ũguo nĩ manjie gũtengerio syllabus ihenya magerie gũkava mũrutwo ũyũ nginya ndona mũtwara counseling na nĩ kĩa kũmũruta maũndũ marĩa aronire mũciĩ mĩciĩ nĩ ĩroraganirwo ta rĩu nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na case ĩno yarĩ gũkũ Gaciĩ ĩrĩa mwanake ũmwe wa Mount Kenya University oragire mamu wao baba wao kabratha gake kamwe kana ka I think nĩ anko yake mũndũ wa wĩra kũu atĩ tũirĩtu tũrĩa twahonokire nĩ twĩrĩ na nĩ tũrĩa twarĩ cukuru rĩu ta hũra mbica rĩu ya tũirĩtu tũu nĩ twacoka cukuru na twerwo tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tarĩ nomo no rĩrĩka mĩciĩ ũrĩa andũ meyũraga ũrakona tu video twa mũtumia nĩ areyũragire ngororaga ciana maũndũ maya mothe marekekaga mĩciĩ ĩna andũ na mbara nyingĩ citarathiraga tondũ rĩu nĩ mũharire inyuothe rent nĩ yagire kũrĩ andũ othe na no mũrakĩendwo mũrĩ na ũmenye ũrĩa mwĩ mũciĩ mũno noguo na irio na intake ya irio ĩrakorwo ĩ nyingĩ ũcoke ũririkane atĩ ciana ici rĩu cierwo cicoke cukuru na depression ĩyo yothe gũtirĩ handũ marathire maraikario thĩ maranjia gũthomithio na kũgeria kũrutũrũrwo maũndũ macio koguo marathire na ũnyitithanie rĩu mwana ũraumire gwakwa ũraumire gwaku ũraumire kuo ũrĩa ũngĩ o mũndũ na mathĩna rĩu moka harĩa ngoma icio ciothe ciagomana ciacemania rĩu harĩa cukuru-inĩ koguo mwana ũcio nginya ona ndangĩrĩka ũndũ ararora mwarimũ akarigwo rĩu na nĩ ndĩracemanagia nginya na mwarimũ wa cukuru ĩngĩ kũrĩa nĩ ũraheaga 50 nĩ ũraheaga 100 tũmwana tũtũ no tũratwaraga nduthi nĩ tũrerutĩte gũtwara nduthi na gũthũkũma rĩu aratara nginya mathaa marĩa araikara thĩ akona korwo harĩa ũguo mũngetho angĩthũkũmĩte 200 you know so mena maũndũ maingĩ mũno makuanĩtie na nĩ maragĩrĩrwo hihi onao nĩ kũheo kahinda ga gũkorwo makĩitũrũra maũndũ marĩa marekekire nĩgetha ona akĩanjia afresh rĩ akorwo mũndũ rĩu meciria make mahorerete. Alright, reke tũgĩthiĩ kwĩ mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra nyambe kũririkania ũhoro wa Super 5 nĩ cokete na gacoka na njĩra nene mũno na wathaka Super 5 we wĩhotanagĩra thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte.
Ucagũraga namba ciaku ithano cia mũnyaka na wacagũra namba icio ciaku ithano wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ we wona wathaka Super 5 na wage kũhotana nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw iria ciothe ikũrũmĩrĩra nĩ tuge nĩ wathaka thaa ici o thutha wa ndagĩka 10 namba ciaku angĩkorwo itinahotana nĩ iracokio thĩinĩ wa draw igacokio na hau wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra maita igana rĩmwe. Ũrathiĩ hana ha M-Pesa ũgekĩra 29955 account name ũgekĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩra na kiugo kameme na ũririkane ũthakaga na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1000. Ngwenda kũigua woni waku Mheshimiwa Kamau ndeto-inĩ ĩno. Yes, he maũndũ itekwenda gũcokera marĩa magwetwo nĩ aheshimiwa aya arĩrĩ na especially Senator Mutarajiwa Mutonya nĩ tondũ nĩ agweta maũndũ maingĩ megiĩ ihinda rĩu rĩa COVID-19 na ngũririkania gatonye ihinda rĩu nĩ rĩakoragwo arutwo aya nĩ mathiaga jogging kĩroko no wametha kũrĩa mathiĩ ũkarigwo mathire kũ kumbe mũndũ athire kwang'ania nĩguo mũciari magathimĩra aciari jogging-inĩ ya ndagĩka cigana makamba mathiĩ kwang'ania. Koguo maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkire na kĩũndũ kĩu gĩa COVID-19 nĩ kĩaffectĩte mathomo. No gatonye njuge ndĩ victim wa maũndũ maya na rĩmwe nĩ njiguaga ũhoro wa gũcina thukuru ngethithimũkwo. Nĩ tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ form 1 Kĩrwara High School betũrũ nĩ yagũrĩtwo na nĩ gũitwo yaitagwo thĩinĩ wa ndomu ĩrĩa ndakomete. Ndarĩ toro. Okay. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ deputy principal wetagwo Gĩthuka. Ngwĩciria brother yake nĩwe MCA wa Mũgumo-inĩ ward in Gatanga na mũndũ ũcio no watũhonokirie. Mwĩrĩ wake warĩ mũnene ma tondũ kĩarĩ yani deputy arĩ o muoyo deputy ona ũngĩrora arĩa moyo MCA wa Mũgumo-inĩ Kanjũra etagwo Iria kana Kairia nĩ mũndũ wĩ kĩrĩa mũno. Rĩu nĩ manyitanĩire na mawocimeni na arĩa metagwo senior prefect na andũ arĩa matũcinaga marĩa form 3 na nĩ ndirikanaga othe niĩ ndĩ form 1. Koguo nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo othe nĩ manyitirwo ũtukũ ũcio na makĩohwo na mĩkanda and they were paraded that morning. Na ithuothe mũndũ nĩ ta kũrĩra arĩraga aririkana aimacinwo ũtukũ ũcio na koguo nĩ ũndũ ngoragwo naguo ti atĩ nĩ kĩũndũ nyonaga harĩa TV nĩ ngona atĩ nĩ drama kana ciathire ciaikũrũkire. Ithuĩ betũrũ yarĩ njite mũthenya ũcio na nĩ ndirikana twakomaga ndomu yetagwo Lagos na nĩ form 1 wothe tondũ twakomaga kũringana na form o kĩrathi kĩrĩa andũ magĩkomaga na nĩ twagĩcokire tũgĩcenjerio kuma hĩndĩ ĩyo. Menda form 1 ĩhingwo nĩ ta kũhingwo twahingagĩrwo hĩndĩ ĩyo na nĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twahonokirio hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩragwo atĩ kwĩna mĩrango ĩrĩ mũngĩmire mũrango ũmwe ndirica ciakoragwo ũrĩa ciarĩ tene. Koguo ndona mũrutwo agĩka maũndũ maya nĩ njiguaga ũru mũno. In fact from that time nĩguo ndatuĩkire prefect wa thukuru ti wa kĩrathi wa thukuru na niĩ nĩ ndakoragwo ngĩmenya nĩ andũ arĩa oru na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ona principal wa ihinda rĩu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ gũkũ andũ arĩa oru makoragwo marĩ aya na aya na aya na nĩ akoragwo na mũtongoria wa school ĩyo nĩ amenyaga harĩa ndũgamĩrĩirwo nĩ ng'ania na koguo nĩ strategy yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩiyũkio nĩ principal makamenyaga school ĩno rĩ ĩkoragwo ĩtongoretio no handũ ha gũkondem andũ acio othe rĩ anjĩrĩria gũikara thĩ kahora kahora. Ũndũ ũcio ũngĩ gatonye nĩ ũndũ ũcokete gũkorwo atĩ ciana citũ arutwo itũ mena ihoto nyingĩ mũno. Mwana wakwa grade 2 aranjĩrire president wa kĩrathi kĩao araugire no anyita president wa kĩrathi kĩao araugire na araigire nĩ egũthiĩ kwĩra thukuru na nĩ mwana wa grade 2 na kwĩna president wa form 4 rĩu koguo no wĩcirie president wa form 4 araruta ihoto irĩkũ. Tũgĩcoka tũkĩmanyitithania atĩ nĩ ũkuona mathiĩ Bomas makarekereria statement ũrĩa mekwenda high school ikorwo ikiranwo ta president ma thukuru na nĩ kũrĩ president wa the entire secondary schools. Ihoto ici twamaheire ndakahutio akunywo. Ndĩronire mũciari ũmwe wa Buruburu athiĩte kuga ihoto cia ciana mbere ya principal hakuhĩ arume principal
principal akageria kumatuliza maria aciari mageciria ni ciana moka gukenia na no ngoga maramekira kumonia ni ta marekire wega gucina ki thukuru koguo undu uria wiho ni atiri ni turore ikana ni tuhete andu aya ihoto nyingi muno ona tutekuga tucokie kiboko gatonye rora ihoto iria muto makoretwo makiheo nie ndi form 4 gatonye na tikwigathiriria arutani ni magomire tukirwo tondu twi form 4 tutikuinuka na nima tutiinukire no gutiari murutani wokaga twaikaraga maica metagwo maradan no agikorwo ni kiria agikorwo ngengere ni yahurwo twagiriirwo ni gukorwo kirathi gutie mundu gukorwo toro twarutaga wira na metagwo staff aria metagwo subordinate ya support staff yo yothe niguo twarutithanagia wira turi othe na no igua turi arutwo gutigirira mundu wothe ni anyua cai ona gutari na mwarimu on duty ni akoma ihinda riria riagiriire nie ni ndirikanaga ona ungiathire tondu tukire maica marada riu utuko ukiumagare na kuunja fatani woka ndugagitugie we koma wega na ni ndirikanaga muthenya umwe tondu ni tukirehire ndereti ino haha heka ndemwe yokire igithukirwo ni kiria yaumanja yanyua nithire handu yanyua riu utuku ni twakorirwo tondu riu akoni nyuma prefect ni mwagiceraga thiini wa domu kana ukaigua ati kwi mundu wina githina indi ndetire ndereba wa ngari ira ya thukuru igavani ga thukuru twathi kuria tondu ndagitari ni twakiaragia na twaririe gikuyu nake akijiro ni kunywa nywete ahuhagiririo gitawa kihano na ndakwira ahuhiririo no gucoka cokire ndirenda kugathiriria maundu maya mothe no ni kuonania ithuĩ ni tungiahotire kwi manage riu tigo uguo ati gutieri na arimu no ihinda ni ikinyu turore ihoto ici ni tumaheire nyingi muno na wa muico ri ni kurora atiri na wa muico tuguka kurikia na wa muico thegio ino mitawa ya Kameme FM ithariri ukireherwo ni Sawa Liquid Hand Wash na hamwe na mage aciari guikia muhwa iguru wige itacokia ria kwana rutha rwa midterm na twalithia andu thinao niki meka ni tukumenya thutha ndega itari coho